mwe guku ni munyaraire mwe haha muko munyaraire biu tondu agutinda na inyui na kumenyera kunjigua kuri amwe ngoingata guku ndimatume Middle East kuri angi ngutuma Egypt kuri angi ngutuma South Africa kuri angi ngutuma America kuri angi ngutuma UK negetha muthimu honda kiroho mundirikane negetha mwanjie gutaithi to mwe guku mutiki give swewe ulikuwa na nimi ukiwa America ndio yeah. Ulijulia mweni wapi kwa YouTube kwa YouTube ukiwa America adore mena ko ja ni mandete ogwo juga gukire nyumwe guku and most of them me guku matire maheana even a tithe or a project here until mundu agathie ja SK ukahutira ja wegite tutiamenyanire weja uhutite kiroho biu fio ndariraga muthenya nigetha nguthikiririe ni kuhuta tondu mwarafu nake ari very strict ndaenda ukuona na thimu so havaga guthie kioro at least nguthikiririo na kono ndagika 10 ugathi kioro guthikiriria in the toilet paper and I remember nigetha ngunyitithie we bishop I remember ne ndathio ngukite muno gethana na mutungatirite at least uri njarageria akagia na conversation nani hendio ni kuhutira na kou no wacoka guku ona rimwe ndikuona kanitha itare guku ingiaga guka kanitha ndire within Nairobi no de within Nairobi ndingiaga guka guku tondu ko muci ungienda kwira aya atia ingienda kumera meciria keri na matikaneterere kukinya hau tondu nima ni handu haritu good koguo nini kuri andu nguinga mundu wothe utasapotaka ministry yako na wi guku ndorete riu ndamwatheria kuheo mavisa ma mabũrũri tofauti mume guku pio negetha mwakinya na kou momisi muhote munyote mukinye haria hagari akinyire akiona Ngai rafu no aigua mkiwa hapa hamuoni kama ni kitu mkimenyerete kunyona na kujigwa na yule let me tell you lila tutacio maranyitana makagura tigiti wa ndege 200 na marehe hoteli na niye ndikire murawe kwa mahoteli ici cia ndereba cia marori ne hoteli ta complaints etagwata Kempinski yes katari ogoko mamu tukua no huthu hey nego kwa mahoteli tiriza ndirauga hoteli ndirauga ke hoteli hari otiganu wa hoteli na hoteli dan ugakoma hoteli irariho ni accountant niwe goka kuriha they have a budget ni kumenya kiria magite kiria inyuĩ gitita mwigaragara iguru ria kio tafunda Liz uthi uhote brother ginyo kiro gukoria Ngai no nyone muhunjia hedo mwana fudareda oigwe hedo muthongo shift utengerenti na shift ate kanitha waku ne YouTube and now you are seated here I'm teaching you things that you don't take serious. Okay, let me come to my point. Neginya we o kawaida waku negetho tuke muthigari ume oraya ginya waino kakwanyu mauma training mamu anyu abia kurie Ngai davasi newe heke mwanake my brother kiari story muno kiari gikeni twaragia muno athi training ya jeshi aguma agioka dararia na daratheka mukiari ndeto cia kawaida no rira muriuga atiriri boyo erahurirwo agokira arahurirwo atia arahurirwo naki mwakinya haharo ukona ni riu ni mwokaraini yake ni arahurira thakame niyo ni story ya reda to ni muruta uraia wewe uliokoka lakini uraia ni mingi na ukitaka kujua hawa ni wajasira ya ararago keino haha okeino tadu manero inua
Inua. Ha ni priest. Twende. Ukona muduma arorete. Onokena bigiji. Ginya no arome kiona na luka. No. Kuruka. Unamekaa hivi. Tatohorera karobo kanini hau. Niko. Cheza tu kasebene kidogo tu. Guaniera ya nadhi gari. Sasa sebene kidogo tu. Wewe nipe drums. Atona fasta lingana kiasi. Wa. Yeah. Toko yembera. Aya, metera Yesu maboko. Maboko. Ndio wapi? Cheza. Bwana hiyo maneno. Bwana muziki wapi yo? Anaenda. Bwana hiyo mambo. Na amari gaidia na mkristiano wakimuraida. Ni praise team na twero tugoshe Ngai. Twende kazi. One, two, three. Aya no muguruki. No ina thina. Ndakwira tungigatwe kugoca Ngai uriganie na mundu toyo. Ate ekagete. Niona hujia tutakihotanaga na ondo ikimetua matinaga. Bishop Muthe. Ni Bishop Muthe ndamurio woka uriganie na ni hana nduraina. Ka uko amba wende nyuma. Riu ngirora tone karukuma ne gakuhiru nuona keino. Nuona keyu no gugathuri kau. Tone gatekere ugu gatekele. Ukona ageka atio. Nimwona Bishop Washira na miaka 68. Acoke ukore atito ndwangani we okuite ki ati uraina. Hindi andu marategera tirajohaga muhotoro mundu ngereka ati. Tondu ni we jane. Tondu we ni nani? Aje weka ule ya chini. Weka ule ya chini. Ona tumia aya tugu aya. Othakosio ni wa kigongona. Hindi ucio nyama kai mutonaga atumia a coast makiina taarabu mena madera. Vena sara na kanda. Ona marathiro koko. Nama ona matieko magira no nyama icio ireka o. Na de taarabu na turipo na go sangai. Na kuvena sara na kanda. Taarabu tu. Ona ogo tu. Ucoke ukore mundu murathime na nyamata icio kwa Ngai eyumagaritie ta mundu mukuo. Kirafu nikioe gitiandikaga weita mucongi neguo airetu aria thaka nio mathurago maweita ndegetha magucereria aria maranyua to mundu me akenyua hekire ndagakua ogo nyarari ciothe riu ciurire kwa irafu ogo tutigirwo kanitha andu thino atheri nicio ikwa Ngai ugu mundu mbere ya Ngai ona gete muhihinye ni kindu na mundu mukomere ni rerio tondu thaka ciothe cia iritu ni weita kirafu nigetha iguciririe maitho manyui. Come on, leteni huo urembo kwa Mungu. Leteni hizo hips kwa Mungu. Leteni hizo urembo kwa Mungu. Sometimes I envy.
ahunjia mahunjagia nja kwa njathungu nie ndiroragĩra kwa Joe Austin ngarora kwa my bishop, my senior bishop DR JJ ukona atumia na nĩ njugĩtwo maita maingĩ itumia thaka angĩaceke angĩatungu ona magũrũ ndigũkũ na andũ acio me mbere ya Ngai ũguo ma ũraigua amen amen ukuna kanitha mũthaka ugoka Afrika thanyarari ciothe irakũria Guinness baridi ama moto kuni kunyararire woga kanitha wakora nginya karigo what's wrong kuona imundu taici kanitha Afrika akiri kiama asha makoma kihuria rebi murebi atarariha urarumana you thank God we have this kind of men tarugama Eliud Petiko Mwati ugama ya thuria cio Joram ugama ya thuria cio ndirahota kumenya William wegoko Mwasi riu gukorwo na thuri taya nyumba-ini ya Ngai Africa turugame brother ndurugame akiri kiama ukona thuri taya ndurugame brother ndurugame bathi ukona thuri taya Africa aya magithire irabu na miago na gutengerania na twana te muruthi wa kororiaga kanitha gugitigwo tuthuri ginya kanua aikaria thio kuna ogena mwarimu wa kwaya to kanua kahana on speaker ta mwarimu wa kwaya te aikaria kuhurika ona Ngai witu ni mwega priesthood te twina thuri taya twina andu taya ate tarora boy teno erahura keyboard tarugama brother boy thaka tarugama niko tarugama brother tarugama worshiper tarora ate Africa andu taya matikoragwo kanitha ithuĩ we are lucky horai Ngai witu he tarugama Saveria tarugama Mweni rugama tu rugama Grace rugama Eunice rugama Wangari rugama Esther rugama Monique airĩtu taya Africa kumwona nyũmba-inĩ ya Ngai akĩrĩ kĩrathimo it's a miracle tondu nĩ twatuire ũhoro ũyũ ti serious appreciate athuri acio na atumia acio na airĩtu acio na nyarari Deuteronomy chapter number 2 Deuteronomy chapter number 2 verse number what? Pastor Muridi go correct verse number 24. Verse number 24. I want to go in line. Verse number 24. Reu giukirei rugendo rwanyu muringe murimo uria wa kianda kia Arinoni ate okirai mugwate rugendo rwanyu muringe murimo uria wa kianda wa Arinoni na atiriri Sihoni Muamori muthamaki wa Heshboni hamwe na bururi wake nindimurekereirie ngamuneana guoko-ini gwaku. Rĩu thikĩrĩria haha harvest ithiago nigetha gukagia magetha kwambagĩrĩria haha gucimba kuhura kwenja marima ethiteri guikia mbego guthika kuinuka gweterera rĩu igũrũ. That is a communication. Let me come again. Mai makwa ndio imathire ko. Mai mare menuthu ndikone maingi. Heo mangi. Pastor Saha atwira uhoro wa Ngai tondu ambĩrĩria harĩa ngũkinyĩtie Ngai nĩ ari we no waria na Ngai nĩ acokia rũcio kĩbaba gĩakorwo gĩkiuma ũũ. No tathikĩrĩria ihaha ũrĩa pastor arathoma na ũthome rĩngĩ verse 24. Rĩu rĩ giukirei mugwate rugendo rwanyu muringe murimo uria wa kianda kia Arinoni na atiriri Sihoni Muamori muthamaki wa Heshboni. Kahora pastor hau Sihoni. Look at me Sihoni Muamori. Look at me everyone, look at me. Okirai muthie muringe murimo uria ungi Sihoni Muamori muthamaki wa Heshboni hamwe na bururi wake nindimurekereirie ngamuneana guoko-ini gwaku. Haha nĩ kwenda mũnyite nĩndĩmũnengerete moko-inĩ manyu o toguo twara nĩ mũndũ wa Ngai rũcio kĩbaba kĩa mũtu gĩkauma ciringi Ngai nĩ amũnengera. He kairĩtu ka my sister etagwo Wambo gakoragwo gakamũra auntie kwanja ge thukuru kamũra auntie
Tũratũ tũu twaku nĩndakũhũmũra. Atunyaga iratũ ũguo. Nĩndakũhũmũra tũratũ. Amwona na makeups nĩndakũhũmũra ici. Waigua hĩndĩ arauga ũguo nĩoete. Nĩoete. He kairĩtu gaitũ kerege kũhurũka getagwo Joan aingĩraga ngari yakwa kĩndũ kĩa mbere anko nĩkĩ gĩgũkũ kĩrĩa kĩ ngari nĩyo yothe nĩoya kũu gwĩtagwo kwĩgwatĩra ti ta kũreceive na mũthikĩrĩria andũ a Ngai mũtuĩkĩte igũta cia kĩroho nĩ ũndũ wa roho wa receive no Ngai arauga atĩrĩrĩ niĩ nĩngũnete mũthamaki wa Shiboni rĩu ũkĩrothiĩ no hau hakũrĩkia hakauga atĩa ambĩrĩria kwĩgwatĩra bũrũri wake ũtuĩke waku ũkĩhũrane mbara nake Biblia ya gĩthũngũ nauga go ahead and contend with him in a war rĩu tathikĩrĩria ona we ngũrie wangeci wa kĩnyeru nĩ waheo no harĩa ha mũico rero atĩrĩrĩ rĩu thiũrũe getha woe rũciũ kĩbaba kĩa mũtu gĩkauma ciringi no nĩgetha ũgakĩona rĩ go and wage war aza vita nero nĩyo mbara ndakũbundithirie worship tondũ ithuĩ mbara itũ ti ya mwĩrĩ na thakame worship cothĩrĩria haha ũyũ nĩ Jesũ ũyũ nĩ Saitani na nĩ sorry brother ndũrĩ Saitani we supply indo cia mĩjengo ũkai Jesũ na Saitani ũyũ nĩ roho mũtheru arehe Jesũ kĩrĩma igũrũ werũ-inĩ amũrehe werũ-inĩ amũtigĩra Saitani amũhaicia haha amwĩra atĩrĩrĩ ta cothĩrĩria kũrĩa nĩ Gĩthũrai ndũmuonererie kũrĩa nĩ Gĩthũrai kũrĩa nĩ Mwĩki wambata ũguo nĩ Marũrũi ũtonye Runda Kĩambu na hau rũgongo Umoja wanu kũrĩa nĩ Umoja tu kũrĩa nĩ Kamuru haha nĩ Membũrĩ nĩ Saitani roga nĩ niĩ mwene gũkũ na no ngũne guothe na mũthikĩrĩria handũ a Ngai nĩ ngũkũnengera guothe Pastor Sa nĩ amuonia ituamba na ithaka no amwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha we wĩ Jesũ ngũne rĩ ũrabatara o kũinama hani igua o hani ũnyinamĩrĩre o hani ngũnengere haha nĩho ithuĩ tũbĩragĩra tondũ tũtirĩ twamenya ũrĩa wĩ na indo nĩgetha release adisabaga worship you worship you receive nginya Saitani we mwene ndarane Jesũ kĩndũ bure nĩ ũranjigua ndarane ana bure na nĩ Saitani ciamani no arauga inama ona ti mũno ngũnengere aikorwo ngomaraneana nĩ kũinamĩrĩrwo rĩ what about God Jesũ akĩrega kũinamĩrĩra tondũ nĩamenyire Saitani nĩ mũici ona Gĩthũrai kĩu aronania ti gĩake ona Umoja ũcio aronania ti wake no ĩno nĩ dynamic at if you are not a worshipper you will not receive ona mũkebe wa cukari ũkiumaga ciringi rũciũ akorwo ndũĩ war if you don't know the secret of war you don't get it you don't get it you don't get it you will not get any prophecy na ndakwĩra ũguo o tondũ ndakũrire by this charge I commit to thee my son Timothy according to the prophecy spoken about you that thou by them mightest war a good warfare otaro ũyũ nĩguo ndakũhe mũrũ wakwa Timotheo nĩ ũndũ wa ũnabii ũrĩa warathirwo ũkwĩgie rũciũ nĩ ũkaheo marũa merũ rũciũ mũkebe wa cukari ũkaumona mũtu nĩ ũkagũa nĩ ũkagĩa kĩna nĩ ũndũ wa ũnabii ũcio rĩ you have to fight a good warfare waga gũkorwo na mbara ĩyo rĩ wĩtĩkio waku shipwreck useless after every prophecy go to God with an offering go to God with an offering that's the communication kĩgongona kĩmenye nĩ ndoka hano na rĩu tondũ ndikwenda kũnjarĩria gũkwarĩrio kirĩte niĩ ndoka na indo iria ũbataraga nĩ ndaiga na ndarĩkia kũhanda nĩ ndarĩrĩra kĩgongona ndaitĩrĩria maĩ na njokere o rĩngĩ ũyũ nĩ Hana nĩ arĩra nĩ ahoya mahoya ma gũtoko Penina nĩ athũire Penina ekaga arora kona ndarĩ mwana aragĩa auma Shilo aikũrũka mũciĩ agakora gũtirũ ndũkũragĩa tondũ naruta igongona ndana communicate agĩcenjia mũhoere agĩthiĩ akĩkomba kwa Ngai agĩkomba kana akĩra Ngai ngombera kana nĩ ũranjigua mwarĩ wa baba ngombera kana he kana
hau nĩ ho tugaga koro wa njigua na ohekahe atũre nyũmba yaku baba. Oguo nĩ kuga already nĩ akomba kana tondũ nĩ ahe Ngai kana atarĩ. Rĩu nĩ rũni. Ngai ngombera kana na nĩ ndakagĩa ngocokerie. That is communication. Hau Ngai akiuga mũtumia ũrĩa ũndũ arauga arĩkia ũguo agĩita maithori kĩgongona-inĩ. Hau nĩ ho arĩraga hekana. Haha ndaragweta Penina. Ndeto cia Penina nĩ atiganire nacio biũ. Atigire kwaria rĩu. Rĩu nĩ gũcommunicate. Tathiĩ mwĩke ũguo teheriai inegene mbere ya Ngai. Teheriai blame, teheriai rũthũro, teheriai ũhinga, teheriai bitterness, teheriai mĩario mĩingĩ. Tagiu basis cia wĩtĩkio. Eheria andũ in your prayer. No amenya kĩrĩa gĩgũtũma Ngai agĩgũkũrathima. Nĩ gũtũũria andũ around you na nĩ ndĩroka hau. Agĩita maĩ macio maithori make magĩitĩkĩra kĩndũ kĩ mũgũnda. Hekana nĩ kana wa ngombera. Na andũ arĩa othe nĩ ndĩrakũrire hwaĩ mana komba kwa Ngai. They communicate with altar. Tondũ mũndũ wethire bengi ona ũngĩthiĩ irima bengi no ĩgakinyĩra. Na mũndũ ahara nĩ aririkanaga gathirĩ gake. Ũngĩenda kwaga gũkua komba. Na ndĩrauga ũkombe kĩgongona kĩndũ. Igongona gĩtikareka ume gũkũ tarĩhĩte kĩndũ kĩu. How do I say? Jakubu rĩ ndĩramũhunjĩirie ira nĩ aingatwo ikaraiyo hau Saitani na Jesu. Jakubu nĩ aingatwo kwao nĩ mũrũ wa nyina Esau na nĩ ateng'era tondũ nĩ erwo nĩ nyina nĩ ũkũragwo nĩ woirwo rigithathi wa mũrũ wa nyũkwa. Ateng'era ahũma anoga harĩa akomire ũguo rĩ hagĩkorwo nĩ ho araika mekagĩra mazoezi. Ngathĩ yauma igũrũ yaturumithio thĩ mũtwe-inĩ wake okĩra harĩa agurumũkĩire akiuga ĩno nĩ njĩra ya Ngai akĩheta Betheli. Ihiga rĩrĩa etirĩte narĩo mũtwe rĩ akĩrĩoya akĩoya maguta agĩitĩrĩria agĩkomba Ngai. Kĩra Ngai atĩrĩrĩ nĩ ngacokera haha ndĩna ũtonga mũingĩ. Nĩ ngacokera haha. Come on, nĩ ũranjigua? Akorwo nĩ ũrarĩ gĩcagi na ndũnera gĩcagi ũguo nĩ ũrahĩtirie na we ndũĩ gũkomba. Ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Come on. Ũmũthĩ nĩ ũiguaga. Today heareth. Ndĩrakwĩra ũhoro wa communication. Today heareth. Tera ũmũthĩ mweri 16 nĩ ngakorwo ho mweri 16 mwa January 2023. Already nĩ wakomba mwaka. Warĩkia ũguo communication ũgakĩgongona-inĩ worship. To kĩu gĩothe waratha na warathĩrwo inamo hanini ngũnengere. Twĩ hamwe rĩu inama ohani ngũnengere. Ũrĩa ũheanaga irio na nĩ ndĩraugire ũguo hwaĩ whoever giveth food deserves the worship. Na ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ ũrĩ ũmwe wao na mũthikagĩrĩrie. Kĩrĩa gĩtũmaga ũkore athuri mũci magĩtwo ndandi nginya nĩ mũtumia nĩ tondũ nĩwe ũheanaga irio. Mũthuri ũtarĩ provider ndetagwo ũguo. Etagwo nginya we. Kwanja ciana ciragwo terai ũcio. Erai ũcio. Irio nĩ hĩu ũcio. Nginya ciana ciaku nĩ gwĩtaga we. Nĩ ũretwo nĩ mami. Ũguo nyina nĩ mami, we nĩ we. Ti baba nĩ ũretwo nĩ mami. Nĩ we. Because you are not a provider. Na ndĩramũbundithirie communication. Mũthuri toyo mũrona haha ũyũ ũrona haha mũthuri. Wĩna tũindo twake. Mũndũ nĩ constructor. Nĩ akaga bara na manyũmba. Na nĩona nginya thaa iki mũrĩnga wiki nĩ ũgũkũra mũndũ ndaikaire ũru. Mũrĩnga tu. Mũrĩnga ũrĩa wĩ guoko. Niĩ no hoe mũthuri ona twĩndũgũ thaa ĩno anyime ũyũ. Anyime tu. No mweni ikare haha amwĩte be nekio guo. Mweni tu ikare haha amwĩte be. Najua. Hata gari yangu hata ina insurance. Wone warehera guoko haha. Mwetone bia sigana insurance. Babe, maybe sigana inakuja 30k. No problem. Kesho italipwa. No problem. Kanaona dhimu hau hala? Gari ni kesi. Gata insurance yo that ni ciathie. Aikaikara haha. Babe. Najua nakupenda. Siti.
Simindi anakutoleanga form. Nakutoleanga form, eh? Na nakupelekanga na rieng. Nataka 12K issue. Na niye de mudrume joye thimu. Betiko. Kwa nate? Amanga ijika ile wega meni, manga ijikiria girita to igwa jira. Hai ni kuru muno. Ni kuru muno muthuri. Ona ndiri ona ai ona kawira ndira rutete karari ho. Ndiri kindu we no ngai ne uteithia ni ndatigero ngai na be. Ciare wo hau. Otiganu neke? Ni ndina worship. Ni ndina mo worship. No he mundu nyihire. Na thaitha na worship. Na kumia. Amukumia. Na mugatha. Without worship, there is no the final part of communication. Worship. Drakorire involves giving, listening, and talking. That is communication. The whole thing. No eka communication. Githiraine gwakwa, mwikine gwakwa, bebulene gwakwa, inama ohani. Just worship I give you. Haya. Arega. Tonioe, ne gai wage no kuinamirirwo. Ekoro we muhoi gai, worship God. Niwe mwene kuo. Ikara ithe appreciate them. Jakufu aigai higa. Ari itereria maguta na akomba. Auga negokira haha. Negokira haha. Haha. Anegacokera haha. Na ne higa rera. Negacokera haha. Ndina utonga muingi. Thutha wa miaka 10 na kindu, tone moya thukumeire mutumia 14 years. Ta imagine kihiga riria aitereirie maguta. Uria ugite ningacoka na ngacoka ndi mutongu. Undu ucio ihiga riri ria toire rirugamite naguo. Ona ritingiakurirwo ni andu aria makaga bara. Tondu rikiriko nake. Ate he mundu ukagera haha, awashipere haha, mutongu tondu hwagerire kirikaniro. Ni murajigua? Tawerute kwaragiria njira ya hanyu gicagi ukiuma. Ukeraga cira kau ni ngacoka. No ndigacoka uguo ndoka. Ni ngiuma gwitu nderire mami na ndimwirite kaingi. Ni ndathie na ngacoka ndi thiini, no ti danger. Kenjurie thiini wake. Ngimura thiini wa ithanduku, coffin kana ndi thiini wa ngari. No ndigoka danger. Miaka 7 ndiakinyire gwitu. I went there driving. Unyite tiri wa gathija. Owire ni ngoka. Na tiguthikwo. Ni ngoka. Omothe ni January 16. Nyita January 16. Tondu Psalms 92 verse 2. Yugaga utuko ni ukinyagirio yungi uhoro na muthenya ni heago yungi umenyo. Koguo no koma thina maria wina mo muthi ni maira. Tondu rekei ndimwire. I am a media personality. Na goko twina andu agithima a TV no mamwire news iria ithomagwo iko iciaira ne past singekora news ni cia thaici how they had go breaking atena na ngano nige koyo hakandikwo ndeto cia hinahi ohoro wa hinahi yagethwari koga ya nayo chipuka no news cingiwaigwa ate ni mohoro hwaini ni maria mekekire kiroko murakinyirio na maria mothe marana magekeka tuko mwekerwo rucio koguo ndeto ciaira na iro magerera umuthi koguo ni mundu erute in your communication with God weruta kunyita go tuko waku kanyita guo na mundu wake gongona ukera ngai utuko uyu ni ndaukania gukinyirio tuko uyu ungi ndeto ciakwa cia tuhu na ndanyita muthenya ndukanarehere uyu ungi ndeto ciakwa tondu muthenya ni waragia kaundu wekite 1978 muthenya umuthi ukarugama haha mbere turahoerwo mwana naguo muthenya uri okera uyu umuthi mutikarekererie tondu Biblia ugaga muthenya ni muigana ni wega waguo na uru waguo muthenya no urege na irathimo ciaku na werwo ni ungi ndakaheo mwana tondu ndamuyoneire akiruta arutire ihu githurai koguo ndagire kuheo mwana na totio muthi ndaruta ri muthenya ucio ndarutire ndagire kuhe umuthi ndeto ciakwa ate ucio ndagire kurathimwo kwao showe oigite na augite 1980 muhoro wa 1980 ndagire kunginyira umuthi koguo kania thiko cio hetoku kwaria ndeto ciaku kania tuko cio muhetoku kwaria ndeto ciaku
Ati tukuuga kene ndamuonire ndakemuonire akiuma rumu. Neni ndamuonire na maya. Ndio tuko naonaga. We no wirore hugo wihugura wone gutiri mundu urona. Na utuko ni oro. Na utuko ni waragia ni ukero tuko uyu ungi. Ayo no hamuona. Ni ndamuonire. Ni njui. Muthenya. Ni ui. Okanie. By dedicating. Let me come to this. Nigonete mabũrũri maya mothe. No, go and contend with him in war. Ne ucio cukari ni ukagwa. No he mundu tanetekia. Ni aregana no horo ucio. How will it happen? Then, if you are not able to wage war. Na bara itutia muri na thakame. Ne bara ya kiroho. Na bara ya kiroho ni ya gutunya athamaki indo citu tondu ni ku possess to possess koguo gikauga na kanwa possess na ugero ni mirwe na hinya rutigiaga na hinya hatari na kigongona kira activate what you are saying. Second Kings ane hogurikiria. Second Kings chapter 4. Okay, higora how do ndenda kumwira haha. Another disconnection that you have. Na hagomura kahora negetha muigue itare na kiguthuko. Hana mabataga na muthuri wake Shiro. This is a precaution. Kerry, this is a precaution. I warn you. Don't try this at home. Ndukanagerie gwika in your life. Abosho. Yorajigua, don't try this. I warn you. Ginyara mo TV ni na ramo gotua na YouTube na Facebook na whatever. Thikiriria ihaha ndimurute haria hange muteyagira bao na mukarenga communication tugire communication ni kwaranĩria na gucokanĩria but rĩrĩa Ngai renda kwaria ndũrĩ ho nĩ weherire kana ndũnari na the right person tareke twaria haha. Oyo nĩ Hana na mũrũme Elikana mambata kĩgongona-inĩ maruta igongona kũndũ gwĩtagwo Shiro na mararutĩra igongona Shiro ũthĩnjĩri wao wĩ Shiro kĩrĩkanĩro kĩa Hana na Ngai ohe kahe na nine gacokia kahe kau haha gagutungatage acoka aikũrũka kuma Shiro ni a communicate ni arekanĩra tondu andu a Ngai ngũmwĩra kiugo kĩmwe kĩgongona nĩkĩo gĩciaraga kĩrĩkanĩro gĩciaraga mwĩhĩtwa nĩguo nyina wa kĩrumi na kĩrathimo. And I repeat again, kĩgongona gĩciaraga kĩrĩkanĩro nĩkĩo nyina wa mwĩhĩtwa na nyina wa mwĩhĩtwa niwe nyina wa kĩrumi na kĩrathimo. Ndauga rĩa gatatũ ndorete kamera kĩgongona nĩkĩo nyina wa kĩrĩkanĩro nĩkĩo nyina wa mwĩhĩtwa nĩguo nyina wa kĩrumi kana kĩrathimo. Wa mwĩhĩtwa wĩmenyagĩrĩre mũno marĩa wĩraga Ngai haha na nĩkĩo ndamũkania kwaria mũno tondu wa mwanyu nginya gũka Nairobi we mũndũ wa kũrekorogate no kwa warĩ na kĩrĩko werĩte Ngai ngĩkahika geka. Did you do it? Ngai ũngĩkahonia geka wahona nĩ wekire ũguo. Ngai ũngĩkahe mũciĩ geka. Did you do? Ngai ũngĩkahe visa geka gĩgakinya Bangkok gĩgakinya China. Ngai ngĩgagĩakina wahe kairĩtu wahe wĩra ũyũ rũgame ngoya mawĩra mau marũgamari. Did you do that? Nĩ wekire ũguo. Maandĩko mairaga na nĩtwainĩirwo rũmbo rũu nĩ mũthuri ũgwĩtwo Joel Iria atĩ Jehova nĩwe ũthũkĩtie mawĩra ma moko manyu nĩkĩo mũraruta wĩra na mũtingĩona umithio nĩ mũrahanda irio nyingĩ na tũragetha tũnini na mũthũkũmia reki mũcara mũndũ imao. Kajokere rĩngĩ Jehova nĩwe ũthũkĩtie ti Saitani. Na nao vile mnaniangalia Pastor Ashira mnamomakire ti Saitani. Jehova nĩwe ũthũkĩtie mawĩra ma moko manyu nĩkĩo mũraruta wĩra na mũtingĩona umithio nĩ mũrahanda irio nyingĩ na mũkagetha tũnini na mũthũkũmia rekĩra mũcara mondoire ihoro. Jehova ũthũkĩtie tondu harĩa mwarĩkanĩire nake ũkĩanjia you left him. Wakomba ndwarehire you'll be auctioned. Ara tuhuraga biashara ni tuwe kwa auction woneke. Tunajua kukibishwa na mabegi. Toni dhire wena guo. Wakomba Ngai taja kuvu. Ngai
Nĩngacokera haha we Ngai etikira gukombera akoiga waikara korabani warithia watunywa mutumia wa neo feki waruta mekenge wa neo ore okwendaga watonga wage ndoru cia mbori no wagera haria watigite ihiga watu huo ni ujinga ama pasi ohetoka ihiga ru ndo raririkana hari ihiga hau na taririkana Jakubu uria kire Jakubu uria kire Ngai wanduta njera manoga guturira wauma njera wahura murango guo carnival Ngai mahitanĩirie kĩna Anania na Safira mũgũnda warĩ wa Ngai ĩndo njĩra mũgũnda warĩ wao makuire kĩ mwĩhĩtwa atĩ makuire kĩ mwĩhĩtwa tigai gũthakaga na mwĩhĩtwa atĩ magindokera Ngai mwaka ũyũ honokia he covid niĩ na family yakwa turuge covid tukeona tutari ho mwahonari mambirikani mukiugaga ũrĩa mũrĩ oru go sanitize na go steam na balakoa nitumia balakoa tukapona na kurugoa kuhigwa ihiga rĩrĩa werĩte nĩ rĩraigua rĩ matũ nĩ rĩaiguire ta imagine hana mahoya marĩa mothe hoeta mainegene without communication without giving to altar ndagĩtenda rĩrĩa akombire kana agĩikũrũka kĩrĩma agĩkinya mũciĩ rĩu ihu aciara ogithia kana rĩrĩa agatuire iria andũ aitũ harĩa mwana atigagĩra iria mutumia ũcio atumĩire kana kau guo getagwo ũũ Thamweli akĩnyita kana kau ũguo akĩambata kinya kĩgongona-inĩ agĩkora mũthĩnjĩri Ngai akĩmwĩra nĩ twarĩ kĩrĩko na gĩthĩnjĩro gĩkĩ tĩ ndaheo kahĩĩ nĩ ngacokia akĩiga kahĩĩ kau agĩikũrũka ũrĩa ikũrũkĩte Shilo atarĩ mwana rĩa mbere. Oh my God, atumia mangiuma kũ athuria mangiuma kũ rĩrĩa akinyire kĩanda atarĩ rĩngĩ ahana ũrĩa arĩ thata agĩcoka ningĩ hagũthirĩkio no akinya rĩ andũ a Ngai rĩ o hĩndĩ o ĩyo rĩ rĩu ihu rĩngĩ agĩcira ciana ingĩ icio ciahingũrĩrwo nĩ gũcokia karĩa konda cokirie karĩa kuburi rĩrĩa mũtuĩte thata rĩ no ĩngĩ arĩ oho angĩarengire communication ĩrĩa na irekanĩro iria kuburi ĩyo nĩ auto ĩngĩahingire ndarĩ ngĩoka no tondũ nĩ eka ũrĩa augĩte Ngai agĩtũma ahoke maita mangĩ matandatũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũnyarirĩte mũtiũĩ these dynamics cokia kĩrĩa wereire Ngai ta imagine arĩkia ũguo aciarekanaga gatandatũ akĩigania twana to rĩu kuongerera karĩa aheanire na tũtũ tũtandatũ tuothe nĩ tũigana mũgwanja akinye ciana mũgwanja agĩthiĩ kiugo kĩa mũthuriwe akĩoya ndegwa hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia mũkũrũ maya nĩ maciara maingĩ agĩũka agĩkora Eli ndarĩ akua aingĩra kĩgongona nĩ mũrĩithi pastor mũrĩithi aingĩra kĩgongona na gatumia rĩu kongithĩtie ciana mũtumia mũkũrũ na mĩekere tũire thata agĩũka agĩkora mũtungatĩri mũrĩithi ũyũ tũrutagĩra magongona akĩũria mweni wa kũu mũthĩnjĩri akĩrwo hau kagongona-inĩ oka kĩgongona kĩmũkora gĩcina ũbani akĩmwĩra nĩ niĩ ũyũ Eli amũrora ndaramũririkana na arĩ ko matha mawe gũkũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ niĩ ũyũ Eli akĩmũria nginya Eli ndaramũmenya na nĩwe wamwĩraga ndĩ mũrĩu Ngai nginya Eli ndaramũmenya na nĩ acoka hana akiuga nĩ niĩ ũyũ akĩmũria mũtumia ũrĩa warĩraga Biblia gĩthũngũ ĩnganagia mũno tondũ yugaga I am the lady that stood before thee. I am that lady that stood before thee. Rĩrĩa wanjĩrire atĩrĩrĩ kĩbaba kĩa mũtu nĩ gĩkauma ciringi rĩrĩa wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ kwandĩkĩrwo marũa mangĩ rĩrĩa wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ngagacĩra rĩrĩa wanjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ngehanda I am that lady who stood before thee. Nginya Eli akĩmũria rĩ aramũririkania no ririkane mũtumia utare mwana warĩraga nginya Eli akiuga nĩwe rĩu akĩmwĩra thata rĩ ĩrĩa yathekagĩrĩrwo rĩ ĩna ciana mũgwanja thata ĩyo na nĩkĩo ndoka na rĩrĩ nĩ ndoka kĩgongona-inĩ ona ndegwa ya igongona rĩ nĩyo ĩno
Ati no kigo mwaka ne wanyu na mutige kuikara. Thomai maundu maya. Thomai maundu maya. Thomai maundu maya. Ona ndegwa ri ino iria ndarehe ya gucokia ngatho. Elia akiamukira akirathima Hana na kumania na hau in the Bible tutiguite Hana ringi. Agithiira na agitura wega. Tarorai haha. O ne ng'ang'a wa bathi. Ahoera Ngai haha. Oka kora pastor Bishop JJ kigongona-ini. Eka igongona. Ahakwa maguta. Ero thini wari twarithia na muri ho mutheru he moko. Arathimirwo moko. Athie. Agacira ona wira. Handu ha gucoka haha. Athie kayore. Kanitha ungi ni kwathi gucokia ngatho. Where is the connection? Makosa. Makosa. Dona shoka shiro. Wakora muhunjia. Ono toi niki wahoyaga. Ono toi riria wariraga. Moro ithu itwa arathimiro haha wona visa wathi ruraya. Wathi gucokia ngatho kanitha kwa muthungu. Muthungu toi mathina ma kinungi. Na thina wa ikino. Hatire na thina guoreka. But there's no connection. Kogu nimo givete maundu-ini maingi matari na meaning. That offering is meaningless. Gatumia kau gakurathimirio kiuma kwanyu. Kora wathomaga PCA yari nguti. Mutungatiri ucio wari mutumia wa kurathimire. Wa succeed tiga guka haha. Not here. Hiyo mambo haukutoa hapa. Oya ngari cia Kikuyu thio kore mutumia ucio. Ona kone aritairio mwire mutungatiri ni ni uyu. Uria wahoire ngethi form 1 no kinjira ni ngagacira ino ndegwa ya igongona mukoretwo mugicokia magongona-ini maria atari mo mwarutite akorwo ni maundu mwarekane na Ngai inyweri hatari muthinjiri well you can go anywhere no kone hari muthinjiri kana munabii wakuratheire wakuririe undu look for that person go there Aturanyita indo cia kunene children home. Waratheiro children home. Separate charity from offerings. Ona gukira ndu matarutaga taigete tone haire cio nje tauni. Separate charity na kigongona. Indo irio heaga atheni na cio nje, they are not an offering at all. That is charity. Icio ni ciiko cia tha ni bengi yaku ya tha. Ukoro gikira indo to gukenari ni aria maiguanagira tha nao ni makaiguirwo hau tikurathimo rarathimo ni tha ukaiguirwo tondu aria maiguanagira tha nao ni makaigwe. That's what the Bible say. But offering is communication. Offering kithinjiro maruta ma kigongona kiu ni kithinjiro kiu ni communication yaku na iguru. That's communicating with heaven.